Maabitha a KRA hamwe na maabitha a gũgathĩka ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩo manyitire mũthuri ũcio na thahabu ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩkinyĩtie mũigana wa ũritũ wa giramu 32,255. Thahabu ĩyo rĩu ĩigĩtwo rũhonge-inĩ rwa gũtabarĩra ũngania wa igoti kuma nja ya bũrũri hamwe na rũhonge rwa kũnyabara mĩhaka rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Tukimulika riboti ĩngĩ thutha wa thirikari kuongerera thogora wa igoti rĩa kũgũra ngari ngũrũ kuma nja wa bũrũri, harĩa ngari ta mũthemba wa Mercedes na Mazda yongereirwo igoti na gacunjĩ ka 50 harĩ igana. Rĩu endia ngari matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũnyihia thogora wa ngari ciao, amu thoko ĩno nĩ hanĩte terahwererekera thutha wa agũri kũnyiha. Toria John Mutahi kuma Be Forward aratũtarĩria. Totirauga ati thirikari cokia taxi the aca turauga ati kwina itumi niguo na ithuĩ nokiona ithuĩ kwina itumi iria ciratũma na ithuĩ tweke ati tuhe customers aitũ discount no ndo gĩtũmi kĩmwe no ongerera bei to reduce ongerera discount nigetha tugeka ke balancing. Ijute wona yongererwo margin iyo yongererwo itwaragwo direct kwĩ the end user, koguo gũkora ngari ĩrĩa ũrarorete last month ijute ta haicĩte mweri ũyũ already nĩ haicu na ndimĩte harĩa yandi-inĩ. Rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gwetha njĩra ingĩ cia kũhũthia mũgũrĩre wa ngari, amu rĩu ngari njerũ ciĩna raithi gũkĩra ngari ngũrũ. Tũgũ finance nuthu na ngari yakinya Mombatha nĩ tũkũhota kũrĩhĩra njuti ciothe. Twakũrĩhĩra njuti ciothe ũkũnyita ngari yaku. Nĩ kuga kwa mfano aikorwo ngari total cost yao nĩ ta mirioni 1, ũranindi gũkorwo na kĩndũ ta 300,000 peke yake. Bũrũri wa Kenya wongereire igoti rĩa ngari ici na muoroto wa gwĩkĩra hinya thoko ya ngari iria cithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Wonjoria Zaguo Jenga wa Wambui.